Hihi nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo wa atĩ kũrĩ kũndũ mbeca kana ũtonga wa mũndũ ũtwaragwo rĩrĩa wanina kahinda karĩa watho ugĩte citagwĩtio nĩ mwene, kana andũ makarigwo nĩ makinya marĩa marũmagĩrĩrwo nĩguo mũndũ akinyĩre mbeca ciake kana cia mũndũ wao ũkuĩte, kĩo mabirioni ma mbeca makomete moko-inĩ ma rũhonge rwa kũramata ũtonga ũtarĩ na mwene nĩruo Unclaimed Financial Assets Authority kana UFA. Turoria mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria rũhonge-inĩ rwa UFA Paul Moya ũrĩa ũtonga ũkinyaga wa gũtuĩka ndũrĩ na mwene no ũgakinyio moko-inĩ mao. Kwa mũhano mũndũ agĩkorwo ndamũkĩrĩte mũcara wake kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, nĩ kuga atĩ mũmwandĩki na mwene mbeca matirĩ na ũnyitanĩri na matiũyaine harĩa marĩ. Koguo mwandĩki nĩ akuga atĩ mbeca cia mũcara wa mũndũ nĩ ituĩke unclaimed assets. Na no ũndũ ũmwe na kuga atĩ ona mũndũ agĩkorwo agũrĩte shares ciake thĩinĩ wa stock exchange na mĩaka ĩtatũ ĩthire na ndoete dividends, nĩ kuga atĩ mĩaka ĩtatũ ĩngĩthira nĩrĩo mbeca icio ituĩka unclaimed assets. Mbeca baribari cia Kenya, mbeca mũthemba wa dollar, shares kana magai ma kambuni itiganĩte nĩ imwe cia indo iria ithondekaga ũtonga ũrĩa ũrĩ na UFA. No kwĩna mũndũ igĩte iria ĩtagwo safe deposit box bengi-inĩ na aigĩte jewelry, akaiga mĩgathĩ ĩrĩa mĩega, akaiga gold na maũndũ macio. Nĩ atĩ indo icio ti mbeca no ciendio cituĩke mbeca. Moya aratwĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 6 rĩu rũhonge rũrũ rwamũkĩrĩte makĩria ma birioni 20 cirĩ mbeca baribari na shares cia mũigana wa mirioni 900 citarĩ ciraikio thogora-inĩ wa thoko ya wonjoria. Kwa ihinda rĩrĩ kwa mĩaka 6 ĩrĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra, nĩ twamũkĩrĩte mũigana wa birioni 20 na nĩ twamũkĩrĩte shares cia mũigana wa mirioni 900 na shares icio cingĩendeka thoko nĩ ta mũigana wa birioni 30. Nĩgetha mũndũ amenye kana kũrĩ ũtonga wake kana wa mũndũ wao wakuire, agĩrĩire gũthiĩ rũrenda-inĩ rwa UFA nĩruo www.ufa.go.ke kana ahihinye thimũ-inĩ yake *361# na arũmĩrĩre makinya marĩa akũheo hau. Moya arauga angĩkorwo rekondi cikuonania harĩ ũtonga ũkomete, kũrĩ na mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũkinyĩra mbeca ici, amu no cikorwo cirĩ cia mũndũ kĩũmbe, cia mũndũ wakuire, cia ikundi, kana angĩkorwo ciragĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra ũtonga wa ũrĩa rekondi ciake cirĩ na UFA. Tũkona mũtaratara wa kuona atĩ mahoya macio kana nĩ magĩrĩire. Mũndũ angĩkorwo kwa mũhano nĩ akuĩte, nĩ kuga atĩ hena igoti rĩa heanire marũa ma kuga atĩ mũndũ mwana nĩ arũgamĩrĩire. Koguo ihinda rĩrĩa rĩhũthĩkaga nĩ rũhonge rwitũ na maobithaa aitũ kũhakikica atĩ mũndũ ũcio ũramũkĩra mahoya, ũgĩkĩte mahoya macio nĩ magĩrĩire, nĩ wa ihinda, tondũ kwĩna thikũ itengetwo nĩ watho atĩ mũndũ angĩhoya marũa tũtware rĩtwa rĩake ngathĩti-inĩ rĩonanie atĩ hena mũndũ ũrahoya marũa na thikũ 30 ĩtanathira nĩ tũcokaga kũhe mũndũ ũcio, kwamũkĩria mũndũ ũcio ihoya rĩake. No mũndũ kĩũmbe angĩũka na ena gĩbandĩ na tũrona nĩ maniwe, tũkũhũthĩra thikũ nini makĩria, nĩ tũhotete kũrĩha andũ na thikũ 7 itathirĩte. Kũrĩ bamĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ cirĩ hatĩka-inĩ ya mbeca citakũmenya kũrĩ ũmwe wao ũrĩ na kĩndũ kwa UFA kana kĩndũ gĩatigĩtwo thutha nĩ endwa ao. Moya akiuga maũndũ maya merĩ no mateithĩrĩria mũndũ ndakanekore indo ciake cituĩkĩte citirĩ na mwene. Kwa mũhano mũndũ agĩkorwo na bengi na nĩ wathama wathiĩ Rũraya, nĩ wega kwĩra bengi atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndigũkorwo kuo na nĩ ũtonga wakwa igwo nginya rĩrĩa ngũcoka. Koguo nĩ kuga atĩ bengi na mwene ũtonga ũcio mena irĩko menacio, kũrĩ njĩra mũndũ athiaga na ndacokaga, na hĩndĩ ya mũndũ arĩthiĩ atagũcoka nĩ wega hĩndĩ ciothe tũgaikara tũkĩandĩkaga wĩra, nĩgetha ũkauga atĩ kwa ihinda rĩu rĩngĩgakinya ũtonga wakwa ũkagayanwo ũna. Koguo nĩ kuga atĩ ũtonga ũcio ndũgatuĩka unclaimed assets. Arĩa marũmĩrĩire mũtaratara ũyũ marĩ na ũma na ningĩ magakorwo na maratathi ma kũmarũgamĩrĩra nĩ mahotete gũkinyĩra indo ciao iria cirĩ na UFA na makarĩhwo kũhĩtũkĩra bengi. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.